nga orere a Kenya metereire giturwa kia president kana maumirira ma giturwa kia president makorwo makianirerwo na kuringana na kamete ithurano na mihaka mundu gwitwo Mumbi wa Chege ni mareranira ati gukinyeria rucio hihi mahota kwanirira no hotanite giturwa giki na gwa kahinda gaka niguo twakorwo tukiuga kwina tension nene muno makiria ona guku mucii wa Nairobi drona gari drona andu mawabici andu matitocokete wira ona andu maticokete kuma icagi-ini hihi ri tungikinya ati rucio matigakorwo matangathite maumirira maya ma president ri mundu gwitwo bwana Gureri maundu magakorwo matiriete ni wega tuthie weekend matatangathite maumirira hihi kurigana uria kuhana riu ti wega tu ni wega andu mamenye uria githurano kiumite no andu magirire kurealize ati no muhaka citangathwo ciothe uria Chebukati augire 290 in fact 292 constituencies na tuna 290 iria turathurana na tuna diaspora na tuna prisons kwa tuna 292 ono moka kura icio ciothe ciuki uria mabũrũri maingĩ mekaga ni githurano gioka kindu 80-90% iria itagwo unassailable lead mona uyu mundu ni ena unassailable lead mugatangatha ukauga ono githurano gitarikite ri tutarikitie gutara biũ ri ni tweka mathabu maitu na tuona uyu ni utongoretie na ici nicio kura nacio na ndangikinyirwo ni mundu uria umufuatite na ni akinyetie either 50+1 na the 25% in 24 constituencies. Kwa ni wega rucio muthenya utanathira magikorwo mena 80-90% na marore ya kura iria ciketio ciko ni monete form 34 na 34B na makorwo marorete namba imwe ena ici tondu gutagitha githurano tikuga mundu ni acida tondu githurano gya Kenya gucinda ni 50+1 of all cast vote na 25% in 24 counties. Koguo no matangathe mauge uyu niwe namba imwe uyu niwe namba igiri twetereire kura ici ingi citigarite cia a few constituencies ciuke nigetha tumuhe the final vote nigetha andu makorwo at least anxiety korwo ikaro nigetha andu mamenye uyu niwe wacire tondu tungithie weekend ti wega na ningi uririkane ona Minister wa ugitiri wa thini gwa kahinda gaka Fred Matiang'i no arathie na mbere guthingiriria muingi kwina thayo ugitiri ni mugacirithia makiria no still bwana Benjamin kwina wagagu andu matiramenya hihi ona thengia wa nginya mafitha a borithi gukorwo thitauni ni rona icigo itiganite ni rona ugitiri wikuo no andu bado mena wagagu ucio hihi niki kiracungithia wagagu uyo hihi tension ni irauma endera ngwe ciumira ri sikoragwo no ria atauma thiino wa kio atauma ngui-ini icio so riu ukona ona ogithire nduri party ya those hooligans no hindi ria umira ona egukora wiho na security ri andu aya wona mena rungu ri jeshi na aria angiri matigukura na we kana nduma thiino wa ki wa party yo rume ukoro umwe wa kuhuro rikiguo ni kiorona common mwananchi uria arenda kuhingura business yake ndangihota kuhingura tondu number 1 ena guoyo cio na tondu haro yarikia kuma ri andu atumetaga security ri matienda kumenya kana uma haro-ini kana nduma haro-ini meko munyita we tuthimuga tugeka giate tugacotagire mbere wiki wi borithi no anyita na gutiri mundu enda gukuruhania na borithi ru ukora maundu macio ni marahinyiriria andu aingi na gutiri mundu ringi arenda arehe ngari yake tauni ngui icoke yumire acoke anje kuhuro number 2 wa kire agerire kumenya ni ati hindi ya ngui umira ona akora kwina security ona security acio namo ni maremago tondu tungikora twina andu milioni imwe as per the constitution ni hinya muno wone security yo ikiataki andu acio because number 1 no nginya ukorwo wina njira ya gukul pressure ya andu ariko andu acio no nginya take action umaririe wona mare maga kuigwa ri what is the next motive ni action iri kwingi gwika uria iguoyo reinforcement igekatia ikareho either mugasara ondo mukanyito mungikorwo ni mwakire makunyitika ri ru ni hotia gasi ukagira na mai ma acid mugakiaje gukihoro mundu agekatia ugakiura ciaku no igwa kuri ororera ri kwina security na kwina ici kwina groovisi kwina groove igiri kwina erera mugitera na kwina ngina ke arakumisa gukuiya kira wina kyo akiona ona rimona university wona marikia kugo mari university warenda gukuiya
no ndarenda gwika atia ndarenda ko demonstrate kiria haki yake. Yeah, that's the problem. Na hihi Mobi tuli hau uguo itemi riria rikoretwo rinyitetwo ni andu atuleta observers kana aria mararora ithurano ici, na ni njui Mr. Gakuru ni ukoretwo kuria Bomas kahinda kau gothe, no itemi ria anyiti arori na nituonete andu anene guku bururi-ini akuma mabururi ma nanja, tanu nituonete uria wari minister kana secretary wa state thiini wa bururi wa America John Kerry guku, na ni akoretwo muhari-ini wa mbere muno hihi ona kuruta ndumiriri ona muthe ni arutire ndumiriri, na aingi ao ni marauga ati githurano giki kiri na umana waragania kuma riria andu manjirie guikia kura ginya kahinda-ini gaka utari-ini. Na kiuria kia mbere gia kuyuria ni atiriri, hihi itemi ria arori a ithurano ni ririku kana wira wao koragwo ri uriku, na ni atia matangika hari mihango yo yothe ya ithurano Bwana Ngure? Wira wao wa mbere ni kurora. You know, mokaga ta witness, they are eyewitnesses kuona kurathiete na kuria andu tutaga observers gukona andu miena iri gukona short term observers na long term observers. Long term observers mabagie kurora githurano ona itana mar andu mandikithirio kuoya kura andu campaign cia kagwate no mabagie process kuma tene, ballot papers ni ciagurirwo ciarehirwo atia ciari secure. Those are the long term observers. No short term mokaga kurora the actual polling station ni higoriwo in time kuma na maratathi agency ya the maumaho, you know, such kind of thing. In fact, observer ndagiriire gukorwo akiuria ciuria kana akiuga hatirathie wega kana akigeria guthondeka maundu ina electoral scenario. Wira wake ni kurora. And that is why ono mothe makiaria ni nyonire Mahama akiaria, the former president, ni nyonire Thabo Mbeki na akiaria na ginya Kerry and the team. Nimekugaga ithuĩ ni turonire police station irahingũrirwo in time, turonire andu mara thuranire wega maraini matirari manene muno, ni turonire kits citina fail toria ciekire 2013 na ni marathire kundu mara sample marona pia andu magi voter transmission yigiko. Leo observation yao ikinyaga hau no wira maundu rwathitwo no mukametere gitangathwo then kiduta post election issues, the long term observers ni macio yagirira niguo atangathwo githurano kwe mundu uga tuthie fara kana kwe mundu uga tuthie igoti ri uga, you know, those kinds of things. No role yao ti kusort mathina manyu ma githurano ona mukorwo na maundu maingi atia ona mangitungana na tawo muthe John Kerry ni akugaga he kana aronire gaikuo maita ta 10 ni mutumia uyu agoka na ko uyu agoka na ko auga na andu mara ne kana kala hakirwo rangi muico we ti wira wake kuga kana gaka ni gokire muno agents na andu aria me na the local observers nio magiro ni kuga magiro ko makiona uria mutumia ni mukuru ni ndona agent ucio amutwara haria kana mundu uria aramuteithiriria niwe wamusainira handu wa mutumia ucio, you know, then ukari square ibisi ko haha atirathi wega no wira wa utikuwa utirathi wega no lu mundu ta Kelly tondu akigona gufia ta igiri tondu is a renowned leader kana Thabo Mbeki kana Mahama, because those two are presidents, they can advise a country. But the recommendation she told it tuona next time geria mutangathete next time ikayu no observation ya audio geria ukorwo interfere, that's the word, interfere na na kiria na voter bribery kana makona githurano iki ni kirari na uisimwe andu ni maragurirwo muno, you know, tondu gwi kundu kumothia akora andu mabangite raini ukaheo igano kero thio voting ania ona macio ni mo maundu ma kiria local and international observers makoro makirora na nikio igwa makihana report ukaigwa korari na voter bribery maundu ABCD as there is a report in Makueni kuratwikate kurare na a lot of voter bribery that thing na hihi o hau gwa hegie ohoro cio wa observers hihi kiuria kia hota gukoro kiriri taru mothe ni maruta ndumereri na ndumereri cicio othe cirarutwo andu makimenyaga atiriri IEBC ndirira heana maumirira officially. Koguo maumirira maya maraheana kugera website ona ni maugite maumirira maya maraheana
ngwatanĩro ya NASA hatirĩ maumĩrĩra official. Observers nao magacoka magoka makarekereria ndũmĩrĩri. Nĩ ũreciria hihi nĩ renda gũcreate kana gũthondeka mbica kumana na mĩario ĩrĩa maraheana? Kĩrĩa wagĩrĩire kũmenya rĩ, these are two entities. We have observers and we have IBC. IBC wĩra wao rĩ nĩ gweterera nĩ resort iria irauma kũringana na staff wao o kũrĩa marĩ. Na mo observers rĩ no nginya ma update the nation kana ma update thiri matumĩte kana organization iria matumĩte ũrĩa Kenya ira conduct election. So at the end of the day report ya observers na ya IBC sometimes no ni ta ira conflict, but because these are two identity institution siraruta wĩra mwanya tondu aya marauga kiria kingoro-ini yao namo IBC mareterera kuma staff-ini ao mona ya maundu ta macio na atikare confusion tondu observers normal tondu kwina short term na long term observers normal heane uhoro pre-election. This is our pre-election observation. This is our mid-election observation. This is our end-election observation. This is our these are our preliminary observation. And they will give the final observation in 2 months. Most of them. Observer wira wake distinct. Na IBC ena wira wao distinct. Kwa ona magihena no mathi makiuga ona no mahene updates every 3 hours but their updates do not affect with our IBC nor IBC. Bwana ngure turi hau ha observers hihi ri uga wira wao ni kurora hihi observation yao locals na kuma na mabũrũri ma nanja na honge itiganĩte ri ni tuge uhoro uyu ni wathie na gwatuka ni guguthio igoti-ini gugithioria guguthie hihi observation yao ri no icangire maumirira kana itwaria igoti kana rigi maumirira maria megukorwo makirutwo kungikinya atiriri ni gwathio igoti-ini mwena umwe ndunetikira maumirira observers no macangire handu uria maumirira megukorwo matarie observers matigoka igoti-ini matigicangire observation yao ndigicangira handu report yao ri no yoyo ni ana aggrieved party na ino ni report ya AU iraugire githurano ni kiega kana ti kiega ni tuamitable tondu ni ino report riu ya thambo bekire ni AU observation mission no mwaka maka report to the African Union. It is an institutional observation. Observation ta EU kana ya EAC to ni nyoni rio na umana observation ona ya ono ikuthirwo as an institution EAC ni yaro githurano na kiuga kiari kiega kana gitiari kiega no ikuthi no observer wenyewe matingioka igoti-ini kuga nie ni ndirarora githurano kuna no niguo ndironire. Their report can be used either to support a case or not to support. Yeah, with another institution like now let us say the human right they can take now that the report from observers and they table and say this is the supporting document from the observers. Yeah, something like that. Even you yourself, you can have the report and go to the court. You say, I want to be that party for this case. Kuna local na international observers. International kwanza matige interfere na internal issues. No local ta Kenya National Commission of Human Rights. No magwe twenda gutweka that party in this case the report. Okay, ne gatho muno. Na tugithiite na mbere na miario egi maundu maria marakihanika guku bururi-ini wa Kenya magithia na mbere na gweterera ithurano cikorwo cigitangathwo na makiria muhotani wa giturwa kia president kiria thaici ang'etheri ni president Uhuru Muigai wa Kenyatta na mung'etheri wake wa hakuhe Raila Odinga. Tugicokereria ni tuko tukiaria maundu mangi hihi uhoro wigie githurano gia guku bururi-ini ri democracy nironekana ta irakura hihi ri itemi ria mabũrũri maria mena nja githurano-ini giki ri ni ririku ningi no tugukorwo tukigweta makigie counties citiganite na uria ona magavana amwe makiinukitio no tukamba kuhuruka ro hanini ni tugucokereria thutha wa ihinda ritari co.